Drakunyita emwe kwa emwe gakunyita ugeni kuma session-ini ya Gikuyu TV umuthi ari ni tariki 2 mweri naguo ni wa Januari mwaka wa 2019 gakihoka ni ukoretwo ugitwarana na ithuĩ ta uria kwagĩrĩire na ngagikenerera uhoro cio kuona ni ukoretwo ukirumirira tafarira citu na njira igwete hamwe na mutamburuko wa mohoro ni ria kwani wa Njiro wa Ngata na ni ngeto Wambui wa Gakibe nake mutauritu na njira ciiko oikaine ta Susan Kibe na mamwe mamaria tukuhaririirie ni ati Charles Ongwae guthitangwo nake Simon King'ara kuria ungumania uhurano naguo na njira ya mathako na cio ndumiriri cia guthingata thayo no urumwe kunyita thinga mayana mangĩ maingĩ nyitana na ithuĩ kugerera namba ya SMS kana no ukorwo ukihura thimu kugerera namba niyo 0721 kana ng'enda cia kĩrĩu Facebook ni Gikuyu Television nayo Twitter ni @TV_Gikuyu. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No urihe shopping yaku ukihuthira Equity Mastercard, Visa Card kana American Express cards hatari marihi. Equity Bank, your back to school bank. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV na riu twambiririe ripoti citu ni ati uria wari munene wa ruhonge rwa guthorima ikiro cia indo iria ciendagio na kuhuthika guku bururi-ini ni ruo KEBS niwe Charles Ongwae ni athitangitwo na mahitia ma uhuthiri moru wa wabici o hamwe na kwaga uigiririki undu uria wacungiriirie kura kwa igoti ria muigana wa ciringi milioni 64. Oho Ongwae ni akorirwo agithitangwo na mahitia ma gwitikira indo kuma na nja kuingira bururi-ini hatari kurumirira mawatho maria maetikiritio noho Ongwae ni areganire na thitango yo haria mucirithania Kennedy Cheriot amurekereirie na bodi ya 500,000. Ongwae ni uritio gukinya mbere ya muthuthurio wa ciĩgie wikinae tariki 7 mweri uyu. Na tugithina mbere ni ati muthi wa ira aikari a Ruiru maragomanite kiwanja-ini kia Ruiru Stadium niguo gukungwira mambura ma thiguku hindi ya mathako ma NGCDF tournament niguo kwirorera mathako maya. Mubunge wa Ruiru Simon King'ara arari umwe wa athaki thiini wa gikundi kia wazee wa Ruiru Club na kuria arakorirwo akiariria ciĩgie ungumania kuona ni koretwo iri king'uki kinene thiini wa bururi. King'ara ni arakorirwo akiuria aciari kunyita mbaru ciana ciao gwoka ni ukuria wa taranda ciao na kuria ongereire na kuria atongoria mahimbirie mathako ni undu ni njira imwe ya kuhurana na ungumania. Mathako ni njira imwe ya kunina na ungumania tondu riria mathako meguthakwo taru guku kwina mawatho maria mekiritwo uria maria magirirwo ni kurumirirwo na andu aitu ethi ira twamonia kuruta wira na mutaratara we na mubango no tekuya kindu kia mundu ndukuga no ingiria mubira utaingiritie ona horo wa ungumania ni ugucoka uthire tugereire njira ya mathako. Nima ungumania ni wagirirwo gukorwo ukihuranwo naguo kaimana guku bururi-ini niguo bururi onaguo ukorwo ugitherema. Nake Simon King'ara ni aronania ni muhiano mwega kuri muingi na kuri atongoria akiuga ati ungumania ukorwo ukihuranwo naguo makiria niguo ndohurano naguo miena yothe kwi anake atongoria ona andu othe bururi-ini wothe na ningi uguo arakiuria nginya aciari makorwo makihimbiria taranda cia ciana ciao uguo ni njira ya mwanya na njira njega makiria. Tutigane na mau tumurike ciĩgie Pokot ya ithũĩro ni ati gwa kahinda aikari a West Pokot ni makoretwo magiteta ni undu wa uici wa mahiũ kuongerereka na gikiro kinene na nikio atongoria a North Rift manyitite itemi ria kuria ugitiri ugacirithio Pokot ya ithũĩro na maabitha marute wira uria wagiriire hari kurangira muingi na oho makoria thayo ukorwo ugithingatwo na njira igwete na kungi nakuo ociĩgie uthingati wa thayo muno-ini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni uritie muingi na atongoria othe gukorwo magithingata thayo makiria. Serikali ya Kenya tangu 1963 national government they don't have affirmative serious plan ya kuokoa shida hii ya wizi ya ng'ombe. Hawana. Tuwe na umoja, tupendane kama watu wa taifa hii, tuungane sisi zote mbali na kujali ni wa kutoka sehemu gani, ni wa kutoka jamii gani, ni wa kutoka dini gani. Sisi wote tujue sisi wote ni wananchi wa taifa la Kenya na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi katika taifa hii
Na riu tumurike ciegi githomo na ni atiriri kiama kia arutani githiete na mbere na kuhinyiriria ati no nginya mugomo utafanio kuria ucungiriirie hahu kuri arutwo o hamwe na aciari. Riu aciari kuma gicigo kia ubunge kia Runyenjes kaunti-ini ya Embu ni moritie thirikari na arutani kugia na giikaro niguo kwaririria ciegi mugomo uyu na ari arutwo makorwo magicoka thukuru. Matongoretio ni Paul Njiru maugite aciari othe ni marekitie kureha bithi yothe na uguo mbeca icio ikuguna arimu kuona marihite nginya nduku iria arimu makugoma. Riu maugite agikorwo guthamia arutani niguo gukurehe mugomo aria marathamia arimu mabatie kumatwara thukuru iria ci hakuhi na kwao kana iria ci miena ihana ta kwao. Mekarakara na guku miciri gwetu nwathina ingi twinayo tondu nwaguo makagia kanya ga kuthie na guku mitego iria micuku ya ngoma gutungena maraniririe thirikari yaraniririe na arimu. Miario yake ni ikiritwo hinya ni Silas Mwani uria ni muciari na Asumta Njoki uria ni mutungatiri mwena uyu. Ni kurero kwina mugomo ukatangaza uguo arimu na fauta muciari na mundu wa kanitha au ni ndingipendekeza muno mugomo ucio ni undu aciari ni asa UVC makariva ciana turekate na cio kavinda kanene thiini wa miciri koguo tue kio getu kirai gucaria bici ciana ithi ikathome koguo ni njuria arimu metikire meterere maranithie megusane no akenda ciana cietu itiatire cia gucava. Njoki oho ni oritie arutani ona makirwagirira ihoto ciao ikorwo ikirorwo tibatie kuhitiria ciana kuna ciana istihitiirie ona u no akenda ciana cietu itiatire cia gucava tondu mutu ciana cietu tina maundu tina mabitia thirikari itikire kwarani na arimu no akenda megusane. Tweno yukite mathaa manini kuma igoti guteaneria mugomo uyu na kuga ndwagiriire kuria kiama kia NAT kugerera mwandiki mukaru Mwenwe Wilson Sosion kihitete ati arutani no nginya maguthie mugomo agikorwo mutaratara wa guthamia arimu makiria wa 3 nduguteanerio. Ando-ini Haikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Irungu wa Mwangi ni undu wa gututhaganiria riboti iyo na njira igwete makiria na nima aciari ni mararuta wira mwega gukorwo makiuria arimu matigane na mugomo uyu na ngehoka ona thirikari ni gukorwo ikiaraniria na arutani. Naguo miena yeri turore miena yeri ya arutani hamwe na arutwo na thirikari tugakiuga maikarane mamenye kihumo na mamenye kihonia kia oni uriku nigetha ona arutwo magikorwo magicokereria thukuru kuna muthenya wa umuthi niguo mafatie gukorwo makiambiriria gucokereria na ngehoka kuri na aria makorirwo magithie thukuru. Nima niramenya ni maikarite muno muci au nima magitithania mathani mongererwo hangi githomo ni giathira na hau niho tukwamba tuikirie oro hanini tukunde tumai na ninge tutengere thogora-ini tumurike uria thogori itarie tugucokereria gwa kahinda gatari coho. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No urihe shopping yaku ukihuthira Equity Mastercard, Visa Card kana American Express cards hatari mari hii. Equity Bank, your back to school bank.